Bata nĩ ũgwetera kũu thĩinĩ. Oh. Sami yudo pesa ilongi hani. Raila baba. Sami yudo pesa ilongi baby. Odia lego. Sama pesa onge na onge. Chuma liet. Pesa onge na onge. Okochama loto dwaro smoky. Kahore, nĩ kahoreru. Matidansaga muno mauga atiriri. Eh. You see, we dance with our internal organs. Oh. Sisi hatuwezaki kujirusarusa kila mahali. Yes. Wimbo inaingia kwa roho. Eh. Pana kurusarusa. Sisi hapana cheza nyimbo hii nyinyi cheza cheza na ruka ruka. Eh. Sisi nachezanga slowly. Mboni long lilo. Uko na Emma Jalab. DJ uko na Emma Jalab. Leta Emma Jalab. Aroganyazuba. Aroganyazuba. Nĩ makoragwo na arembo marathime mũno, by the way. Yes. Eh, very blessed. Sikia Emma Jalab, sikia. Eh, ecio. Kel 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 musik bwana. Na no ngĩingĩra handũ marĩ Eh. ndũngĩmenya nũ wĩ mbia nũ ũtarĩ, othe mena style. Othe makora. Wekea wakubwa hiyo wimbo bwana. Wanacheza na wimbo ya wakubwa. Othe mena authority. Weka wimbo ya wakubwa, weka juu. Sikia. Weka hiyo mzuri bwana. Eh. Eh. Nyĩmbo ciao itirĩ tempo nene. Yes. Ĩ. Nĩ gũthakĩra hau ũguo pole pole. Yes. Nice and easy. Cia andũ a Rift Valley nĩcio ciĩ tempo. Eh. Ta rehe rũmwe rwa rĩrĩ. Hata mena lesele. Ũngĩenda Amena andũ akora. me nyĩmbo ciĩ tempo, Yeah. a mbere rĩu nĩ a Rift Valley. Ĩ. Yes. Yes. Tũgacoka rĩu tũgoka kĩ? Ikamba. Ikamba. Tamba igue rũrũ rwa Rift Valley. Ehe. Igue, igue. Waigua tempo ĩyo nĩ ĩrĩkũ? National Band. Igue. Yesusu wenyewe. Wega, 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 wega. Na usiongee, mimi ni Jesse bwana. Vega, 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 vega. Hiyo ni mzuri sana ya marathon. Ndio maana yeye marathon, marathon, marathon. Twende marathon. Marathon. Vega, vega. Hiyo ndio blues yao. Ole blues. Hiyo ndio worship yao. Eh. Hiyo ndio worship yao. Igwe rä ikamba igwe igwe ajangaigwe mwandeke we yoko gwekera jangai ajangai igwe kila mundu kana wena rwĩtagwo kabalũkũ rwa kĩanu wa Maria. Kabalũgũ. Ĩ, wathi wĩtagwo kabalũkũ. Kabalũgũ karĩ kĩrĩa? Ĩ, Karĩ kabalũkũ Wanjakoya. nĩ gabũkũ. Oh, Wanjakoya. Kabalũkũ. Kabalũkũ nĩ gabũkũ na gĩikamba getagwo kabalũkũ. Oh, Ĩ, okay. ĩ, igwe. Eh. Jangai kabalũkũ kaiwe nĩ nĩ kabalũkũ ajangai ete waigwe kaiwe nĩ nzou ajangai ajangai nĩ nzou aja. Arauga atĩa? Arauga kabalũkũ kaiwe nĩ nzou. Ĩ. Nĩ rĩrĩ nĩ kabũkũ kerirwo nĩ njogu. Oh. Eke atĩa? Rĩu njogu wa wacira angĩthiĩ kamba angĩĩta rĩrĩ Ĩ. mĩta wa nzou. Nzou. Wa wazila. Oh. Kelile nzou. Oh. Rĩu tempo ĩthiaga ĩharũrũkĩte ũrĩa ũraharũrũka. Yes. Tondũ rĩu ũngĩthiĩ kũrĩa coast nakuo rĩ, nyĩmbo ciao nacio rĩu rĩ, Tarabu. acio na arũme matindancaga, Ĩ. maikaraga thĩ merorere ndungata ciao. Eh. Wanuli wa dera kule. Ehe. Ndio wa dera kabisa ndo hapo. Ehe. Alafu halo. Halo halo. Mato juu, viuno viuno. Ah. Eh. Asante. Hauna tarab tarab yenyewe lakini DJ manake hiyo kidogo ina umejikenda sana. Hiyo, Ile nyimbo ya kaya ile zile za kaya taka, Oh. taka taarab ya Vaswahili. Itatia. Halo. Ishapatikana hiyo bwana. Halo. Hebu nipe basi waniweka wewe utanikoma kiume na gari usukume wewe. Ewe. Eh. Igwe. Na no mwaka marumane. Oh, he Rwĩmbo-inĩ maũndũ. ta rũrũ. Eh. Ũigua MC hau ndarĩ ũndũ ekaga. Eh. Rwĩkĩragwo ũguo ta wĩigĩre hau ũguo. I am Tatukoma. Tatukoma. Makike na vyungu mfinike. Ushayavua yaogelee basi. Nilikuonya nikakuonya nikakwambia bwana wenyewe sumu. Ona yanakukumba sasa dada eh? Eh, ĩthireti. Wavadera huna lolote. Wakuja stua nani we? Wasema kuvunjika kwa mwiko basi ndo mwisho mwisho wa kupika ugali eh? Ĩka Ahmedi kĩũria kĩa kĩũria kĩa naihenya marĩ thaa cigana? Ũguo ndugu mainaga O nĩ rwainwo rĩu. ũtukũ mũgima matindaga rĩu ũguo. Aya. Haya basi, Abudi Joho, Joho na kuona Joho Rĩu twĩ moire. mkubwa Joho. Ah, Abdul Swamad, Abdul Swamad pia nakuona. Atĩrĩrĩ twĩ moire. Wanasema cha mkufunzi mwanafunzi hula na akila hafi, lakini cha mwanafunzi mkufunzi akila hufa. Ndakazi mbii sio ndondondo ukipenda. Abdirahman nakuona ukipika vitobosha pale Pirates Beach. Aca rũtingĩkorwo ah, ngoja rwĩmbo rwĩmbo rũrũ rũtingĩkorwo nĩguo rĩ nĩruo rũrĩ. Rũraigua rũtirĩ rũranjia kwaria. Oye nĩ akinya. Nĩ anjia. Alafu aigua, kina Mwafulani wamfanya nini? Wafurahie huyo ndo chafanya nini? Ah, tuambieni yepi haya. Abdirazaki basi akicheza vema mtunze, waambie yale yale mitaani mitaani, Bomburi Dogs. Ah, basi basi ndo hivyo sasa, dera tarabu tarabu oyo hatiri ũndũ ũngĩ. Nĩ rwaraiha mũno. Rwĩmbo rũu nĩ rũraihu Ĩ, biũ. no rũnogie mũno mũndũ ũthiaga ndaci ya Samito. Ĩ, rũu rwaraiha mũno. Kwanza intro ĩyo. Ĩ. No kwaria maragia. Intro akĩrĩ nyĩmbo igĩrĩ cia Na kuona Samito. pale makupa basi nawaona makupa Pakistan Ĩ. shuka SGR wateleza na SGR wakuja karibu Mombasa raha. Samito agĩthiĩ kwĩra andũ hau. Samida. Ai. Alafu acio matiũragio wapi nduru. Oye, gũtirĩ wapi nduru? Ah, ah. Mm. Ũmũria tu wapi nduru twapiga ya nini? Mm. Tunkuja nduru tunkuja dance. Kapiga nduru piga mwenyewe. Oh yes. Ũririkane twĩ hakuhĩ kũroria kĩondo. Make a point. You should. Matirĩ bunjo. No atendi festival ĩmwe yao. Kwanja rĩu minji ciao he ũrĩa makoragwo magĩthondeketwo rĩu ndera icio rĩu. Yes, ndera Yeah. kwĩyoha wega. Agĩcikinyia hau. Ĩ, ona ũcio wĩkĩrwo rũkobo hau. Ũririkane twĩna mbeca tũra